Rais Uhuru Kenyatta ni rais wetu, na sisi ndio tulimchagua, tukampatia mwaka 10. Imefika sasa aende apumzike. Tunamuomba rais, uende nyumbani na uende vizuri. Leo uchumi wa Kenya umeharibika. Leo gas ya Kameko imeongezwa, imefika 1,900. Bei ya kila kitu imepanda. Simepanda. Toria andũ a UDA tutirarora kabira ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, turarora ũrĩa Kenya yothe ĩngĩgacĩra, tondũ bũrũri wa Kenya maũndũ maingĩ moru maumanaga na andũ kwaga kĩndũ mũhuko. Koguo twagĩria uchumi wa Kenya, mũndũ wothe akorwo arĩ busy, mũndũ wothe akorwo harĩ maũndũ marĩa areka ma kwĩgacĩria we mwene, bũrũri witũ ũgakũra wĩ wothe na andũ othe manyitanĩte moko. Nĩtwanyitana? Mũndũ wothe araigua no arũgame na kĩama, hena kanya o mũndũ wothe aingĩre thĩinĩ akagata tigiti wake, tondũ mũndũ ũrĩa ũgatuithania cira wa mũndũ ũrĩa ũgakorwo na bendera ya UDA ti ithuĩ tũrĩ atongoria, no nĩ aikia kura na nĩ inyuĩ. Ndenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ a Mbiri, mwanake ũyũ wĩtagwo Ruto rĩ, nĩ anyitĩrĩra Uhuru wa Kenyatta 2013, nĩ amũnyitĩrĩra 2017, mwaka ũyũ wa 2022 mũrauga mũndũ nũ?